Yes, gatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witu wa Gikeno TV udumwe na Mombis TV ni hari twajitagwo Tibulem Favored muruna wakwa akiri mwena ucio wa kamera muthenya wa umuthi na thiini wa tafari ya muthenya wa umuthi turi na rugano rwa mwanya muno makiria ona mugeni ni wa mwanya mutire mwakimuona guko channel-ini citu na tugakuhoya ndagika ciaku umuthikiririe niki arakorwa akiuga na nyambe njugi atiriri uyu ti woni witu ithu turita Gikeno TV na Mombis TV maria gukorwo agitariria ni woni wake kugwa karibu sana thini wa channel ici citu ambiriria na maritwa maku na ukorwo ukigeithia eroreri itu Muriega eroreri ni njitagwo Nyambura wa Maina. Nyambura Maina aimite Baringo no gutore Nyahuru. Ciarĩrwo Nyahuru. Okay. Rĩu harĩ kaũndũ nigetha ũgĩtwethe mũthenya wa mũthĩ twĩrire ũkoretwo ũkĩgerera tutagũte mahinda no twende tũkorwo tũkĩingĩra hau ũguo direct. Okay. Nĩngereire ruo rũingĩ mũno kĩhiko-inĩ gĩakwa kĩa mĩaka 19 kuma ndahikire 2006. Yeah. Na mũthuri wakwa twacemania nake kũrĩa Ngirikiri. Na tukihikania no ngihika ni ari na mutumia ungi mbere na akuite 205 mutumia wake arakwa 205 okay na akuire kiheo mwana na akuire immediately aheo mwana uguo ndio twacemanirie nake after kia mutumia na tugikiaria tukinyitania na after 1 year ndamwĩrire ndware kwao ona gũtikona 1 year tũtikarĩte no twathumbũranaga ũguo ngacenci tũndũ ĩrĩa ya dating life no not dating life hau wani tũtiathire mũno twamenyanire na wabatairie mũthuri rĩu rĩ muthenya ũmwe rĩ nĩndamwĩrire ngĩmuma thutha akĩinũka kwao after kũmwĩra ndware kwao ngĩona ti tarenda aikara akĩrĩ promisaga nĩkũgũtwara arabu kũrĩ indo atwaraga kĩndũ ta nguo gwĩcia atumia akaheria gwĩcia andũ a wĩra no nguo iria ngũraga rĩrĩa mũndũ wa wĩra rĩu nĩrĩo ndonire karigiti ka mbagi cia kwao tondũ niĩ ndiathiĩte Naikuru nĩkũigua ndaiguaga Naikuru ũguo ngĩmuma thutha na karigiti ngĩthi ndakinya Naikuru rĩ ngari ĩyo ndaingĩrire ndamũkorire thĩinĩ kumbe akinyire Naikuru agĩthiĩ agĩka ningĩ shopping-inĩ ĩngĩ ĩkĩmũcerithĩria ũguo ngĩkinya Naikuru ndamũkorire ngari-inĩ ĩyo aikaire thĩ njamba ngiuma ngĩhitha harĩa ndathire kwĩhitha mbucĩrĩ-inĩ ningĩ agĩũka ona okarĩ warĩ ndamũkorire kĩndũ warĩ kĩndũ 7 hau 7 tũgĩthiĩ kwanja nĩ ndarĩ na kairĩtu hĩndĩ ĩyo kanini kairĩtu gakwa karĩ kanini rĩu ndakuĩte mwana rĩu angora hau mbucĩrĩ-inĩ rĩ akĩgũra soda ona agũra soda akĩnyona akĩhũgũra ũguo akĩnyona na ningĩ mũbuata akiuma nja ngĩmũbuata tũgĩthiĩ ngari-inĩ ona ndanjarĩirie ngĩmũbuata tũgĩthiĩ ngari-inĩ akĩra kondakta atĩrĩrĩ ũyũ ndakahaice ngari ĩno kondakta gwĩthiĩ haha nĩ ũndũ wa mbeca ani ngĩikĩra ngĩikara thĩ ngari ĩkĩiyũra tũgĩthiĩ tondũ no arĩhire ngari ĩyo tũgĩthiĩ tũgĩkinya kwao tũgĩcuka ya bata tũgĩthiĩ handũ haraihu haha mũrathiĩ thabarĩ-inĩ nĩ mũkwaranĩria tũthiĩte tũkinyĩte gatagatĩ nĩ rĩanjarĩria rĩanjie kũnjarĩria tũgĩthiĩ tũgĩkinya kwao ona twacuka stage ya kwao tũgĩthiĩ nĩka distance rĩrĩa twaingĩrire twakinyire kũmũci twakinyire tũkĩingĩra ndanjĩra nĩ gwake aranjĩra ke tondũ tũingĩra haha tũhurũke tũgĩthiĩ tũkĩhurũka hau kumbe ateng'erire riko kũrĩa nĩ ndĩrauga nĩ gwake kumbe arahitha tondũ nĩ kwa ndoro nĩ nyũmba ya nyiki ya ndoro kumbe ateng'erire kũrĩa
kwena gaco ka ndoro ka rumu imwe na kwena ya nyeki ya ndoro riu ateng'erire kuria ni kuriko kwa ndoro kwa nyeki ona athire mutumia aya arauga ni aruti a wira mari eri mwiritu wa miaka 14 na mutumia ena ciana 5 kumbe amahikitie othe riu ria ikirire ri kumbe athia mera atiriri orio mutumia uria akiuga acai na ndio ndari kindu 20 years 20 au uguo akimwira uria iyo kibeti na ikuru ndogo ndimuteithie akiuria atiriri wamu aiyo kibeti waga kumuteithia tigiti ni kiainuke handu ho murehe na guku akiuga uguo niguo nyamwire aya muthenya uyu ngiri riu ni ndiramenya kana ni atumia muthenya uyu ngiri mutumia uyu akiona ati riu twakoma ithuothe kanyumba gaka ka rumu ka mabati muthenya uyu riu ni aranjira ni maidi aria aramerania ndaiyo kabeti na kuu andeithia muthenya uyu ngiri ndonio mutumia uyu ri wa miaka 11 ndari na thina wa 14 years ndari na thina wa ciana 5 no warogire iguru akiuga ndenda kumenya ma kumbe hau niho ndeto ciaumbukiire kumbe ithuothe turi atumia aria mahikirio after 2 weeks mutumia riu ndeto igikiumbukira hau ona ciaumbukira hau ri twaikarie kindu ta thiku 4 kuu akiuga riu niatuikaritie thia kauga acai uria tugwika ri gutiri uguthi inyuothe muguikara guku umwanga ndimwakire haria ngoro riu nie ndaumanire na gwitikira kuga no ngoro yakwa ndiretikira tondu ndi kwene na ndi kwa andu aya ndahota kwigerera ngeroku guku hai ngikirira no kana gaka gatigirwo ri kari karwaru kari na kwacia ko na marasmus no ndioi no ni ndotaga ndaindene na kiongo kana kau ndiguire tha kikoya kumbe ndakaroraki wiokaga wira wake ni njohi ngioya kana kau ngithina ko girikiri ngatwara thibitari no ndathie ri muthuri athia kunywa ndaroka thibitari uko tukomire nako uria wakwa ri ndatigira Land Road tondu kwani aikite na tuhiu twiru uguo turi ni tunini tikihotire gwika ati riu ona ni andu mandeithagia buroti kwanja mwene buroti no andeithagia nari mundu rumwe muthigario nake mujeci riu ni twaikarire after 2 weeks ngikondo ma thibitari na after 2 weeks tugeinuka tukihariria ningi tugicoka mucii ukinya kuria mucii kumbe wa 14 years ni athirire tutige wa ciana 5 no atigitwo ekari ningi mathire makiendia na kina kunanyi magicoka riu kana kari kega biu ona makietikagia niko riu niwe warora mwana nginya riu mwana ni ndoya na muthuri uyu ndinagwa hau enda tuigitu gitunda tuju tutari tutatu gaka kari gakana uguo mwe ndathiite nake haya riu ri ona keri omuthiri haya riu ri ndiria twakorire uria ukinianjira wa 14 years riu wa ciana 5 ri niwe wakirite muthuri ndio nike mathire makiria kuu na nyina ni acokire agĩũka menake bayoka makĩingata ũyũ na agĩtunywo indo ciothe agĩcinĩrwo arĩ o mũkarĩki agĩcinĩrwo indo ciothe akĩingata ndahikĩte nĩguo ndĩ haya kaga kairĩtu mũtumia wa ciana 5 araingatwo acinĩrwo nguo nĩ etuĩrĩire no njigua nĩ athire kũgeria gũthita ũyũ ũkĩrema no cibũ nini okire kũndũ na akĩnjĩra wĩcunge na mũciĩ ũyũ ti mũciĩ mwega ũguo ndũgecirie nĩ gũkaikara na andũ aya haya o hau ũguo rĩ tũgĩikaikara ningĩ tũgĩcoka Gilgil hau rĩu nĩ twathiire gũthumbũrana biũ tutambĩte gũkinya hau ũguo ĩ nĩ waheo wane gĩcigo na kĩhiko gĩaku gĩtiĩkarĩte nĩ ũkũgeria gũtarĩria andũ a bamĩrĩ yanyu kana sister ciaku brother ciaku nĩgetha makũhe advice. Mami nĩwe twaragia ndamwĩraga mami nĩ aregete mũndũ ũyũ
Okay, rĩa mbere biũ rĩ ndamũtwarĩte mũciĩ no ndiaugire ũndũ nĩndaiguaga guoya. Baba akĩmwĩra atĩrĩrĩ we baba ngagĩcenjia ndio baba witũ ndakuĩte kĩmwĩra we rĩ ndũngĩhikia mwana wakwa we. Rĩu baba nĩamwĩra ũguo no ndirĩ na kuoya rĩu ona ndiugĩte kana kĩngĩkira. Tũgĩcoka ningĩ na thirikiri no hĩndĩ ĩyo twarĩ ũrata. Baadaye rĩ mami nĩokire akĩnjĩra aca ndũgũikara kũndũ kũu. Akĩnjĩra tigana na mũndũ ũcio niĩ ndinamwenda niĩ. Rĩu nona kuma hĩndĩ nĩndageragia kwĩhitha mami. Ndageragia kwĩhitha mami hĩndĩ ĩyo. Ũguo na tondũ tũtũ tũrahanĩka rĩu twanjie kwĩyumĩria rĩ nĩndĩraigua guoya kwĩra ma tondũ nĩnderirwo harĩa mbere. Rĩu rĩ ngĩanjia kũhana ũguo kumbe ũrĩa nderirwo nĩ ma. Rĩu akĩanjagia haro no arĩ mũndũ mũrebi nĩ mũndũ wa njohi. Rĩu o ndagĩka ndathiaga kambĩ twahingagĩrwo nyũmba niĩ ndonaga nyũmba ĩkĩhingwo mwene mburoti akahinga onake no anganagia akanjĩra we mũndũ ũyũ rĩ mwega tondũ arĩ mũndũ. Rĩu tũgathiĩ kambĩ tũgathiĩ kambĩ ndatũraga kambĩ rĩu ndĩna ciana ciake ciana ndarateithia mami ona no aratũma irio no ndaha irio kinya na guoya kwa mami tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũnjeci. Kumbe mũcara wa nĩ 3,000 payslip akombete maroni ndarĩ kĩndũ no tũbeca tũtũ rĩ ndakwenda kwĩrwo ndakanyue anyita mbeca icio akĩambaga gũthiĩ mbaa na mũndũ ũcio no ngĩmwona ndũngiuga ngiuga nĩ mũndũ wa haro nĩ andũ arĩa silent killer. Haya rĩu mũico nĩrĩo jeshi mamũririe atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgakanyanga riko warĩko nĩ ũgwĩte akĩrwo menyereri njohi gũtiga kana nĩ wĩra ũgũtiga. Rĩu hau nĩho ahanire ta agarũrũkĩra tondũ nĩaheo warning akĩhana ta agarũrũkĩra no kaĩ mathĩna marĩ o kũu. Rĩu yo mũico ũkĩona aca rĩu gwĩka ũguo kana payslip gakĩongererekera ngĩona kwamba ndĩmwĩre akombe rũni tondũ kũrĩa korwo nĩndaheirwo warning nginya nĩ cibũ ngĩkani ngĩrwo mũciĩ ũyũ ndũgoke ndũgecirie atĩ no ũikare na andũ arĩkũ aya andũ aya ti ciega. Rĩu nĩho no ndambire gwĩcirĩria ngĩbanga ngĩmũhenereria gĩkomba rũni tondũ niĩ nĩ ndiumĩra ndamwĩra ona akomba rũni rũrũ rĩ akombire kĩndũ kĩrĩa mũcara nĩ wathire akarĩkia rũni rĩu nĩangĩheirwo rũni rũgakũciaciarĩ 1 something. Ndamwĩra tũgũre girigiri akarega kumbe ona mbeca nĩarĩte mbeca nĩacirĩte na ndimenya. Rĩu rĩ ya mũico nĩugire nĩ gũkũ ndingĩgũra gũthiĩ gũgwakĩra gwitũ nona ũguo nĩ gũitenda niĩ ngĩrega ngĩgeria kũmwarĩria nĩo etĩkĩria akiuga nĩndetĩkĩra no tũgũthiĩ o Baringo. Nĩrĩo twathire gwetha mburoti tũgĩkora mburoti yarĩ ya Mũgĩkũyũ mburoti ĩyo yarĩ Icinũ 7 icindirwo mũndũ ũcio agĩtwenderia no akiuga tondũ nĩ niĩ rĩ akiuga tondũ wa mũirĩtu ona nĩ ta mũirĩtu wakwa rĩ reke ndĩmũnengere mburoti. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mbia cia kũigana cia kũrĩha mburoti yendagio 550 na henda nyũmba ũguo mbeca iria nacio nĩ 350. Mwene akiuga hatirĩ na thĩna mũndehere icio mwĩnacio no nĩ tondũ ũyũ rĩ o mweri mũkandĩhaga 1,000 tũkĩoya tũkĩiguithania nĩguo twekire tũgĩkanga tũgĩthiĩ tũkĩgũra mburoti ĩyo. Gwakinya nĩ kũrĩha rĩ nĩakũrĩha ndakũrĩha ndarĩ mbia nyita no mĩhang'o ahiki njohi. Rĩu ndekaga atĩrĩrĩ kwĩ ng'ombe anetwo nĩ mũndũ wao akĩmwenderia. Rĩu ng'ombe ĩno ndakamaga ngendia iria ngĩiga tũgũkũ tũbiacara ũguo rĩu nĩndonaga 10,000 ici no nĩciakinyire handũ ingĩnema kũrĩha nginya agĩthitwo. Rĩu hau nĩho ndathire ngĩkomba mbeca handũ mburoti ĩno ngĩmĩrĩha 7,000 ciatigarĩte tondũ twarĩha 7,000 ngĩrĩha niĩ mbeca ciakwa ona agreement ndĩnayo na nĩ yakwa. Rĩu tũgĩkoragwo Ravine kũu nĩkuo twathamĩire. After hau rĩ
mundu ucio ni ukire akibandikiro agithi Somali kamucara kingeiha mundu handu ha gwika maendeleo ni nie njethe mbia iria ndetha tondu ndire ngithie Oman 2015 ndio ni thina no ikiha muno ngithie Oman kwanja na ndathie Oman ne Somali ndio na ikiana guku na iku Somali na ndirathie Oman kitikirituruta ngira mu ngicoka tondu ciana ciatecekaga mutumia wewe wina ciana cigana ndio ndina twana ngeire twana riu ndina tutatu tuire tutatu ri na nitwe ndina twana thaici tutatu riu ndathie Oman ciana ikiherithika ngicoka ndacoka ndio Somali no gutire mbia aratuhe no riu muni egutuhe cia irio riu ici cia irio arahe ri ngasave tonini mucio ucio ndwari mai ndwari thitima riu tubeca tu nitondekeraga thitima nitondekeririe thitima ngikira mai haya ngigura drama tank uguo niguo ndakaga muciĩ ucio kahora riu juzi ri na bado hau turi ona haro tuturaga haro endi muno na ngati politi ndio ciana ni ndigi no riu tondu na tuhitu twako twirire no turakora na ciana ici igirire ndathomithagia cokire akimarega turio ko ni agikuyu na kumenda o matireraga ciana cia mundurume oki nona kwanja ndangirera agikuyu riu nenje tumiario ito twi kwao twi bandiko agikuyu nchicia ciake tona tutwakithie na tutwirire ngoirire haria mbere uguo twana toto rĩrĩa twathumbũranire mũno ndangĩnyitire ngĩtũcokia gũithe ithe agĩtuoya rĩu ngĩtigwo na aya atatũ no ũrĩa wake into tũtone nĩ tũtano tũhĩtwĩrĩ no me tondũ aruta mĩtugo ĩno yothe ũrĩa wake ndĩ nake aiyagwo nĩ andũ agĩcokagia Ngai ũgĩcokagia rĩu ndĩ nake rĩu gũkũ gũkũ gathiĩ riu tugigikara uguo ni ndacoka kuma Oman riu ngiumania na guikara riu ni kuruta tubiacara nda invest mucindanga hau ri after hau broti ni twarikirie kuriha kumbe athire akihuthira mafurani ndathire kwa radi riu toniona ni ndari riu kuici ni athiraga akahoya maadvice na kuagayo maadvice akana mugikuyu rugo matora mauga mugikuyu tondona kora kwa haria mbere ri ndimauga kikuyu tutino mugunda mugikuyu guku ni maragia tumiario tu guku riu ona guku no araria tumiario tu riu ngwiciria akaheotwo advice na kuu riu taitu ya tura ya gitura kuu hau niho itandikitwo riu taitu ino riu tona kwao ri athire juzi ni athire kugira taitu ahenete taitu niyo ite kamura ni guthikwara ndikuhinga broti tona na kumiendia ri atwetererie ri after kufairo divorce ile last year riu hau no ndamenyerio horo ngithi ngikora kwara difairo-ini kumbe tarehire ngiririe 50 ajirire ri athite riu akane muhiki menake arenda kuhikia amurehe guku muci na ni amurehage nginya guku muci tondu ona ngifairo divorce ngire nyume ahikanie ayiba na riu ndio twakiaria haria mbere-inĩ nĩ gũkĩrĩte nĩ arĩ mangie arĩa nĩ njugire nĩ mathire o mũmwe wa mũico kwanja maingatire na nyina ona kairĩtu kana ka 14 years katiarĩ na ciana kwanja ahikĩte mwana 14 years na ndaramaka na ndinakona no mũtumia wake agĩkua amũhũrĩte haro na akuire na kĩrema kũgũrũ ndacokire ũka kũmenya thutha ndacokire ũka kũmenya thutha ona nderagwo nĩ cibuci riu nĩ agĩtigĩra akĩgetha gũtwarwo kũndũ na andũ rĩngĩ matingĩakinyĩire riu rĩ maratigĩra taũni jeshi ndakĩmatija riu mũthuri ũyũ rĩ tũkĩte haha 2019 rĩrĩa ona biũ nĩ twa invest at least nĩ tũikara wegega
not 2019 no we 2016 ri kwanja ri ndaitire matirio tondu nyumbere twaikaraga nyumbere ya heho ni ya bao na ndiakitwo wega uguo ngeje guita matirio ona gutuika ni arutaga mbeca imwe kumuhinyiriria tukigura matirio no mabati ri twagurite pe mabati maya hari ndamuneire mbia ni ndazisevete cia mabati agora mabati 60 tamagajika leta mwaka mmoja ndio kutara mabati jikani mabati 55 50 ugo ikomi yaleire itoya lile naki ni garci ai ukagari gwatiri mundu uyu ndarenda maendeleo okay ninde muwe na ugo ndendete ona ndungigura kindu nyumba atikia bata ndendaga indo ciumwe cio rithiti ciothe ni ciakwa ni ngurite no arauga ni ciake riu nona riu haha ni anjeru okay 2019 ri ndio nyumba yajirie goko ni ndathite wira kundu ngia ria ndathire ri we ni akorirwo masomalia giuka agikopa 1.5 na mbia cia Somalia tamaka okire matiri iria twaitite ri okire agiaka kanyumba gathigithanio nu nehede manyitania na mukisho 2018 no ni edimenyi kumbe araka kanyumba gathigithanio nyumba uria tutabangite nigetha mbeca ici ri maria na muhiki uriko mbeca icio ni ciathira kimuraciria kwa ngirigana agicoka akimuraciria mburi na ng'ombe na gwitũ ndarĩ athiona mavideo kana no mũririkane gũtirĩ ndorĩa twara kũ ona na mũhiki ũyũ rĩ nĩ ahikĩte ona nĩ mũndũ mũkũrũ nĩ mũndũ wa mĩaka 43 mũkũrũ kũngĩra haya rĩu rĩ niĩ rĩrĩa ndokire rĩ ndakorire nyũmba athigithanĩtie rĩu araka na ihenya ndigakorwo ndoka twake ndakorire nyumba yake itoyoetwo iguru ikinyite haho gwa kwitice toneka nyumba kanini rugakia na ihenya na arakirwo ni andu a mai ana matahaga mai andu acio akupo nigetha ndakamarihe mbeca njega arenda gwika maundu uguo bua atigwo na mbia thia cirie abo wira wake ni guthukia haya 20 ndio ni maundu biuru no macaca biu nginya kaire tugakwa ruge college kaingirire college last year na mwana ucio athomire last year mwaka wothe ndari cukuru mwaka uyu ni aremirwo ni kuriha cukuru ona last year ndarikirie wega mwaka wothe ndarihite cukuru ciana icio ni rimenyekere cigwikira ni nimenyekere cikuria we ona makaga wira wake ni muhiki uria nginya messages tondu ciana cikorwo na thimu yake ciana cionaga messages nyingĩ riu ona tũragundorio kwĩna hiki angĩ aingĩ arĩa arĩire nginya mbeca ici cia retire ici 3.1 o mũndũ no matioyaine haya gĩtũmi gĩa thingabire divorce last year nĩ mĩtugo ya mũndũ ũyũ haro na kugaga gĩkũyũ ti andũ haya ciana ici ndacokirie gũithia gĩthia kĩgĩra kĩmacokia nĩ aremirwo nĩo na no wambire kũmagĩrĩra nĩ aremirwo nĩo ona ciana icio cicoke no nĩndĩrathomithirie kuma form 1 nginya form 4 akiugaga nĩ mũngĩ akiugaga nĩ meiji ũguo nĩguo atũraga akauga ndangĩrera mũgĩkũyũ mũragani na no magerie gũithe rĩu ndĩrona atĩ kababaire divorce ciana ciakwa rĩ nacio korea ngũthiĩ nacio igoti rĩa muona rĩku kwa mwari thiĩ nacio korea ngũthiĩ nacio ciana ciakwa cigĩke amani niĩ ndabairire divorce roho safi na rĩu no hatwĩra ũhoro wake na ahiki na nĩ tuona nĩ wagĩkĩte kũringana nawe na haha kumaanisha hawa rathiĩ gũbara divorce nĩ mwahĩkanĩtie kĩwatho twahikanĩtie tu ĩ na akanipa njigire kwake rĩu rĩ ngĩamua gũthiĩ kũiyũria divorce ndethaga thayũ wa ngoro yakwa na thayũ wa ciana ciakwa tondu mundu harakinyire nginya akanjiraga ndina rithathi nyingĩ mũno safari
Ruta ici toni athiĩte ritaya ndĩbanga nĩ atũticaga gũtũtica nĩ atũticaga na kuma rĩrĩa yũrire divorce last year wĩra nĩ borithi tũtũraga borithi agathiĩ agatũthita kinya kũndũ arandĩkĩte atĩ nĩ iyĩtwo nguo cia military akandĩka indo nyingĩ mũno ũcio cia mũthia atĩrĩrĩ indo cia military rĩ rĩu nĩ tũhũri twakwa tũiyĩte ũngĩiyo atĩa indo cia military na we ndũrĩ mũjeshi nĩkĩo ũrekana indo cia military nona na nguo icio nĩ raia thaa ici na kĩbati kĩa raia ndagĩrĩirwo gũkorwo na nguo cia military ningĩ ũgĩthiĩ ritaya ũtigaga indo ciothe kũu kambĩ kĩndũ atarĩ no mũcinga no indo ici ciothe nacio rĩu rĩ ũciaci akĩmũria indo ici na ciandĩkĩte OB nĩ ci OB ũciaci akĩmũria no ũrĩa athiĩte kũhe ũhoro rĩ athiĩte kũhe ũhoro deputy OCS no nĩ macokire makĩgundũra maũndũ make gũtirĩ mũndũ ũratindanĩra nake tondũ atũraga borithi no nĩ aikarĩkĩte ciana icio thĩinĩ ona niĩ nĩ ndwarĩte thĩinĩ thiĩte ngandĩka thimũ yakwa yorĩte kumbe nĩwe waiyĩte thimũ ĩyo rĩ rĩrĩa ndamenyire nĩwe wĩnayo rĩ no niĩ ndiathiaga gũthika ndendaga OB thiĩ ndĩmĩhinge Safaricom rĩu we rĩ acokire rĩrĩa ahũrĩirwo thimũ tondũ ndiatindanire gũtindangĩka na kĩmwe thiĩte ngariboti ngona OB ngamĩhinga tondũ nĩ ndete thimũ ta ithatũ na itirĩ ciabuatwo tondũ ndaboro gũthiĩ kwandĩka statement rĩu yonire advantage tondũ ethaga o tũcira rĩu thimũ ĩyo agĩthiĩ nĩkĩathire kĩaria na thigari na kũu ningĩtwo atĩ rĩu ndĩrenda kwohwo thiĩte ngandĩka maheni akauga nitakufunga no utaona no nginya nguohe rĩu thigari rĩ ciamenyire maũndũ make rĩu ndathikwo ngĩmahe ũhoro rĩ magĩtigana ningĩ nake ningĩ arauma hau arathiĩ gwa children ciana hĩndĩ ciathiĩte etagwo mathiĩte etagwo kũrĩnda cukuru okay nĩ sawa mathiĩte 2 weeks ningĩoya mwana wakwa ngĩũka nake Nairobi ona ndoka na mwana wakwa Nairobi rĩ ndahũrĩirwo thimũ atĩ nĩ njiĩte mwana wakwa kau kairĩtu kau kanini kena 11 years ngĩrwo ndware mwana ũcio na ihenya mũno mweri 14 ndĩrendeka mũno gwa children ngĩthiĩ nginya gwa children ona ndathi office ũcio rĩrĩa anyonirie officer wa ciana akiuga atĩrĩrĩ ũnũ ũrokĩte gũthita ningĩ kũheana rĩu ũhoro ngiuga twĩna divorce nake ningĩ kuga akĩrwo aingatwo nona rĩu aingatwo ngĩandĩkĩrwo mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ handũ ha maũndũ maingĩ reke ngwandĩkĩre magoti kwa human rights ũthiĩ warie na lawyer arabu nĩgetha mũndũ ũyũ ateithie ciana ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ gũkũ nĩ kuokire na nĩ mwanjĩtari na mũndũ ndateithia ciana nĩ ndĩrokĩte kũmũthitari cira ũyũ kwanjio haha we ũtware cira igoti-inĩ akiuga we ndatũtwara cira igoti-inĩ niĩ thiĩ njethe lawyer wa human rights na nĩguo ndekire tondũ ndiarĩ na wĩkiri niĩ ndĩrakorwo na macira ũguo rĩrarĩ rĩakwa rĩa mbere ngĩthiĩ Naikuru kwa human rights ona ndathiĩ Naikuru kwa human rights rĩ ngĩthiĩ ngĩona lawyer ũcio anyandĩkĩire marũa kũrĩa na ngĩrĩha 12,000 na lawyer ũcio no mũndũ wao niĩ ndinete gwathire gũtirĩ cira wa baidi no maratathi ndendamo ona mbeca icio no gũkomba ndakombete rĩu rĩ mũndũ ũcio juzi tũrarĩ igoti-inĩ mweri 30 no before mweri wena rĩ mweri wena nĩ mwanjĩrĩria cira wa divorce rĩu cira wa divorce rĩ mweri wena rĩ kĩndũ wena wetano hau ũguo twarĩ tũthiĩ igoti-inĩ cira ũcio wa divorce warĩ final ũthiũ final mũndũ ndiathiaga eka atĩ cira ũcio ningĩ ũgacenjio rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩ tũthiĩ mweri wetano rĩ ndarĩ kwarĩ kĩndũ mweri wetano ndarikana wetano kana kwarĩ wetano wetandatũ hau mũndũ ũyũ rĩ twĩ igoti-inĩ tondũ augire cira ũthikĩre mbarĩ nĩgetha rĩu tũheo date mweri ũcio wena rĩ before nĩgetha tũheo mweri ũcio wetano ngĩrwo nĩ magistrate thiĩ thaa 8
cira ũcio ona ndainyanya na witness magistrate kĩnja ndũkanoke tene ũgoka thaa inyanya ngĩmwĩra sawa akĩnjokera maita merĩ maigũ ndũkanoke tene ũgoka thaa inyanya na iraku haya nĩguo ndekire ndathire thaa inyanya no mũthuri nĩndonete akiuma rũcinĩ na mabairo agĩthiĩ rũcinĩ tene agĩthiĩ ona athire na agĩcoka githĩ ndiakĩrirwo thaa inyanya ngĩharĩria ngĩta witness yakwa tũthiĩ rĩrĩa twathire rĩ twakorire gũtarĩ igoti ngĩũria Karanyu warĩ hau akĩnjĩra cira igoti rĩtiuma kũriuma Kabarnet ngĩmwĩra rĩu ndĩtingĩnĩrĩ akĩnjĩra reke ngorwo akĩrora hau bodi-inĩ akĩnjĩra ndĩti ciothe nĩ ndĩti ciaku icenjirie cioka mweri 30 mweri 30 nĩrĩo ũgoka thaa igĩrĩ haya niĩ ngĩcokera tondũ nĩ Karanyu wanjĩra na nĩ maigoti ndĩgũtiarĩ andũ na ndaikĩrie kinya ndĩti haya niĩ ngĩcokera juzi mweri 30 rĩ last month rĩ kwarĩ Tuesday ngĩthiĩ igoti rĩu ndinathi na witness tondũ mathĩka ta merĩgwo makanoga na mũndũ ana shughuli ciake mweri 30 rĩ ona twathi Tuesday rĩ ndathire thaa igĩrĩ cira wekagĩrwo kompiuta ningĩtwo ona ndetwo rũciũ thaa icio rĩ ona ndarĩ aka wa kerĩ gwitũ ũgĩtuĩka ngĩrwo nĩ magistrate kana ndarĩhire fine ya 4,000 ngĩmwĩra nĩ ndiũĩ fine nĩ fine yake na nĩ ndokire igoti-inĩ thaa iria wanjĩrie thaa inyanya akiuga aca Gladys no kinya ũrĩhe fine tondũ ndokire cira ngĩmwĩra niĩ ndokire cira thaa inyanya akiuga aca ũrĩhe fine nĩgetha cira waku rĩ ũproceedwo no korwo ndũkũrĩha thaa ici rĩ nĩ ũkũheo date ingĩ wona ndaharora ndĩrarigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ athiĩ agathongithia divorce wona agathongithia divorce haha rĩ ndahũrwo fine rĩu ndĩreyũria gĩtũmi nĩkĩ ndauga atĩrĩrĩ kaba ndĩarie kũrĩ andũ tondũ ndĩragerera ruo rũnene mũno na mũndũ ũyũ rĩ ena mbia cia gũthiũrũrũkia rĩu athiũrũrũkĩtie kila kũndũ nginya tũbeca tũrĩa tuothe ndarĩ natuo nĩ twathirire tuothe rĩu nĩ mathire na ciana nĩ irategemera na mũndũ arandica akĩnjĩraga utakuwa ũgũkorwo wĩ funzo kũrĩ Agĩkũyũ arĩa tondũ mũkoragwo na mĩtugo mĩũru mũno ithuĩ Agĩkũyũ nona ũgũkorwo wĩ funzo ũguo nĩ kũnifunza na ndamwĩra athiĩ acaine divorce yake gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda rĩ akauga atĩrĩ ndagũcaina divorce arenda tũikaikare hau tũrĩo nĩ thĩna nona na akauga we dunia ina wenyewe gũtirĩ ũndũ ũgwĩka koguo nĩ akoretwo agĩgũikĩria thĩna na akanjĩra atĩrĩrĩ ngũhũthĩra mbia kaba hakane ngũhakane kila kũndũ ndigĩrĩre ũkauma gũkũ ũtarĩ kĩndũ mũrĩrĩaga mai mũrĩrĩaga mai na ũkuma gũkũ ũtarĩ ona kĩ na ciana ici ciaku mũrĩikaraga street nona rĩu nĩ aranjĩra biũ na akanjĩra wega biũ na kwĩ maũndũ tuonete thimũ-inĩ yake ũguo rĩ niĩ rĩ harĩa nginyĩte rĩu niĩ andũ rĩu mandeithie na rũe tondũ rĩu ana rĩu wĩ no twende gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ Gladys gĩtũmi kĩnene kĩa we gũkorwo file divorce ũrenda gũkorwo mũgĩteithĩka atĩa we na ciana ciaku ũgambura ũtĩrĩa mũragĩikara thaa ici ndũrĩ ũroima ũrĩ o kũu na andũ aingĩ no makorwo makĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtarĩ wauma nĩkĩ ũrĩ o kũu kũrĩa ũkoragwo na nĩkuo mũthuri waku onake okay ingiuma rĩ nona thaa ici ingiuga nyume rĩu nĩona kaũndũ ga gũthiĩ kuuga ekuga niĩ nĩ ndaumire nake ũguo gũkorwo rĩ raithi kũrĩ ũrĩa igoti rĩrarĩrĩtue ti gũrĩgũtua na ũguo nĩguo arenda ona akiuga agũtũteca nginya na nĩguo areka nginya irio ndaragũra kĩndũ arĩhaga no school fees rĩu amenyete gũtũherithia biũ
no school fees akarĩha nĩgetha akona kaũndũ ga gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ nĩekaga no school fees ĩyo nayo no Jesu matũmithia rĩhe tondũ nĩerirwo arĩhe na agakũrĩha nĩ arĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa njire kũrĩha no rĩu thaa ici reke ndĩhe school fees no andũ aya ndĩmatece biũ ndĩrakwĩra kila kĩndũ niĩ ndĩrathiĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ niĩ ngũthomithia ciana ici. Na rĩu ũhoro wa plot rĩu plot rĩ ingiuga nyume thaa ici aca ndendeti no taito hithĩte kwanja kwa nyina taito ĩ kwa nyina amĩkuĩte agatwara kwa nyina na andũ ao nĩo marahete ici taito agatwara taito kwa nyina taito niĩ garamĩire ngarĩhĩra agatwara kwa nyina na nĩ atĩa ũngĩenda nĩ ũrenda no ume kũ maybe kana nĩ tondũ wa thayũ tondũ cira wĩ hakuhĩ gũthira-rĩ niĩ ingĩteithio ndeithĩke na lawyer igoti rĩtua ũrĩa rĩgũtua basi no kumatirĩ ũndũ nderwo nyume nĩ sawa igoti nĩrĩo rĩkwamwe igoti nĩrĩo rĩgũtua no thaa ici kiuga nyume rĩu ndiona kaũndũ ndiroĩ ũhoro wa macira maya no rĩu hĩndĩ menyete nĩ twakorwo tũgĩtaũkwo ona ningĩ onawe mwĩroreri okorwo harĩ kĩũria wona itanakorwo nĩndoria ciũria iria ciothe tũngĩkorwo tũkĩenda mũno kũmenya kuma kũrĩ we na tũgakũgucia othe nĩ tondũ cira ũyũ ũkĩrĩ igoti-inĩ no twende mũno tweterere ũrĩa gũgũtuo na kĩrĩa Gladys arakorwo akĩhoya nĩ atĩ akoretwo agĩthiĩ arĩ waika kana nĩ atĩa koguo angĩona lawyer ũgũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria nĩ amu nĩ ũramũritũhĩra ĩkĩguo nĩ ũramũritũhĩra arĩ wika nĩkĩo arauga nĩ arathiũngũkio maũndũ macio tũtigagĩra igoti-inĩ ũndũ ũmwe kũngĩoneka lawyer amũteithĩrĩrie nĩ atĩa angĩkorwo agĩka no gakorwo karĩ kaũndũ kega na koguo tũgakũgucia the best maũndũ nĩ makwagĩra na tũkehoka atĩ okorwo nĩ ũratwĩrorera nĩ wĩ lawyer kana we mwenyewe nĩ lawyer ũngĩkorwo ũgĩteithia mũndũ gwĩtwo Gladys nĩgetha akorwo ahũthĩrwo nĩ cira ũyũ no hakorwo harĩ ũndũ mwega thengiũ mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ ũgakorwo ũkĩitũrũra na tũgetĩkia atĩ we mwĩroreri witũ nĩ wakorwo ũgĩtũthikĩrĩria na nĩ ũgũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria na njĩra ĩyo kana ĩrĩa ĩngĩ no twende mũno tondũ mũndũ angĩhota gũkinyĩra atĩ akorwo agĩkwarĩria he mũndũ ũngĩkorwo gũkũhe advice mũndũ ũngĩkorwo tokorwo nĩ lawyer no ũtũhe hihi namba namba yako nĩ 0727 712 391 Shopera 0727 712 391 Theci wĩna ũndũire nĩ ciana ithano tũtatũ amũrĩ ona cukuru gũmbarĩngwo na gaka kanene-rĩ nĩ hĩndĩ kanakinyĩrie gathomete tene gaka kanini ciana icio itikinyĩtie mĩaka twĩ thutha kwanja ũmwe tu no wĩna 18 na last born ke grade 6 ũrĩa mũirĩtu mũnini maũndũ nĩ magũkĩagĩra na eroreri aitũ he mũndũ ũgũgũteithia nakera kairĩtu hau ndikano nyongera kairĩtu gaka kanene-rĩ kamwarĩrie mũno agacokia agatware cukuru-rĩ tondũ ti mbia akoragwo agĩte nĩ rũnano tu kwenda gũtũheria arakethire gũtirĩ arũme ũngĩmacorera hau makũhe mbeca ithe wa mwana rĩu nginya ciana ihanĩte nginya ciĩna depression mwana ũngĩ ũguo nĩ kũnjĩra na mwana ũcio ahotire gũikara na kaũndũ kau nĩgetha anjĩre nĩ baba wa mwana arera mũirĩtu wake atĩ mam ũyũ atĩ ndũngĩenda atĩ arekĩra kairĩtu kau biũ ndũngĩenda andũ mũndũrũme hau ũngĩka atĩ ũngĩkona kana ũngĩmwĩra ngũ tarĩ kaũndũ kega tu akamwĩra tarĩ kaũndũ kega ndarora ciana ciakwa ciana ta ciĩna nginya mũnini nĩ mũtukanĩre rĩu ũyũ ũngĩ form 4 nginya ta hĩndĩ ya prayers day ta makangirie ũguo arũgamĩte nĩ athamũkorire kũ na gũtirĩ kĩndũ agũrire rĩu ndehangithie thondekere mwana ũcio thibitarĩ ũyũ
ngĩthiĩ cukuru gũthiĩ cukuru ndamũkorire kũ ona baadaye mũthuri ũcio okaga harĩa ndĩmũhe irio na no arahũrĩrwo thimũ nĩ mũhiki ũyũ anginya amwetereire tao rĩu mwana no arona o wa form 4 nĩ aramũne thimũ kũu cukuru rĩu mwana ũcio na ndamũtigirie akĩrĩra kwanja tondũ mũthie daddy sinipea uniacheka kitu daddy no nĩ arona cia gũthiĩ kũhe mũhiki nginya akamwĩra ngũhe ngiri ici 5 akamwĩra ndũgacoke kũhũrĩra okorwo ndũkũhe mbeca reke ngũhe tũtũ tũnini ũgũre irio na rĩu ona nĩ wandirikania kĩndũ kĩngĩ ũrona thibitarĩ kĩratũma mũthuri waku arĩ na gũsign papers cia divorce ti kuona arakiuga ndigũcaina maratathi maya ndĩrenda ndĩmũherithie biũ nĩmũkũmenya dunia ĩthene na arenda ngorwo ndĩ lesson ũrĩa Gĩkũyũ ũcio nĩ ũndũ arauga biũ ndĩrenda ũkorwo lesson na rĩrĩ nĩ haha nĩ ngwanjia lawyer wake rĩ na ndikũhitha tondũ nĩ anjĩte lawyer wake nĩ Mũgĩkũyũ na rĩa mbere kũnyona rĩ nĩ amakire tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ ena 62 years niĩ thaa ici ndĩna 40 na mĩaka ti thĩna no here mĩaka ĩyo yake nagĩrĩirwo kũmbithĩtio wega mũtumia ũcio kĩrĩa akĩiga na akĩmaka mũno na akĩigua sori na akĩnjĩta nja hĩndĩ ya hearing ya mbere akĩnjĩra woi Njohera niĩ ndĩrethirwo nĩ Father Lelei wa Ngirigiri nĩwe ũranjethire Father Lelei ĩno nĩ ndimũgũri na ndathire kinya kambĩ ngĩthingĩra nene Father Lelei nĩwe wamwetheire rũrĩa ũyũ na akĩmũrĩhĩra na akĩmũtwara nginya na ngari yake kwĩ mũtumia ũcio na nĩoĩ nginya ndĩmũrethi ona ndendire kũnjata ta mũndũ wa Ngai amenye oke atwarithie augire teithia mũndũ ũyũ witũ nĩ ekũninwo nĩ Mũgĩkũyũ na nginya ndanjũĩ niĩ ona ndimũĩ nĩ rũĩ ũcio nĩwe wanjĩrire hau icio ndingĩhitha nĩ ngwaria tondũ nĩ ndeto ciĩna ruo augire teithia mũndũ witũ nĩ ekũninwo nĩ Mũgĩkũyũ nĩ Father Lelei wahũrĩire rũĩ ũyũ akĩmwĩra koguo nĩwe arĩhire na ya kũrĩmĩtĩri waku amũtwarire nginya Naikuru kwĩ mũtumia ũcio na ngari yake na akĩrĩha rũĩ ũcio hau ona ndingĩhitha ũcio nĩguo ũma na nĩndaiguire ruo mũno reke twĩhoke atĩ kũrĩ royo kumĩra hau ũguo ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Gladys ona no ũmũhũrĩre thimũ mwaranĩrie ũmenye cira ũkinyĩte ha nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria tondũ ithuĩ ta tũrĩ ta media harĩ gĩkĩro tũtangĩkorwo tũgĩkĩra hau ũguo koguo ũngĩkorwo kana wendi witũ kana ũrĩ niĩ ndĩta Triple M ngĩkorwo ngĩhoyania atĩrĩrĩ ũmũhũrĩre thimũ mwaranĩrie mũbangane ũrĩa gũkinyĩte maũndũ managĩkinya hau ũguo reke tũtigĩre maũndũ macio mothe igoti-inĩ na Gladys kwĩre atĩ maũndũ mothe nĩ magũkorwo makĩagĩrĩra na ta ũrĩa ngũkũririkanĩte mwĩroreri witũ ũyũ nduma woni witũ kuma wa mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũgakĩhoka atĩ nĩ watũhe ndagĩka ciaku gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria na nĩ ũgũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria nĩ amu nĩ arĩ na ruo rũingĩ mũno harĩ kũndũ akorwo ũgĩtigia maũndũ nĩ maingĩ ta rĩu kwĩ riboti ĩranginyĩire ndĩrĩ tokĩte na gũkũ andũ ao matiroĩ ũguo moĩ ũguo mamenyete thaa ici tondũ kwĩ mwanake warehirwo kũu gwakwa security oke tũhũre mwanake ũcio agĩũka akĩgarũrũka akĩona ti gũkũ gwakwa arareho gwakwa tũhũre lane enforcement at the same time akamwĩta security mwanake ũcio arauga niĩ ũrĩa ndona tũtiramenya ũũ nĩ gũkũ rĩu nĩ athire akĩra andũ ao ũcio akiuga rĩu rĩ okorwo nĩguo ũretigĩra mũtũrĩre waku no ũwĩikie hatĩka-inĩ atĩ kĩ tokorwo arenda gũkorwo ũkĩehera kũu mũthuri kana othe mararĩ kĩmwe andũ aya rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkendwo na tũtikendeka ũguo no ũyũ rĩ aranjĩra andũ acio nĩ njikarĩte nao mĩaka mĩingĩ nĩ njũĩ ũguo aranjĩra
nigetha igue uria nguga atware no ndeto iria arahe ni cia ma no ni arenda njigue uria matwara ndeto no ndanginyenda aranyenda tondu uria arehetwo ri eritwo ando akwa adoptwo ni mwana gaina miaka 25 ugo eritwo ni akwa adoptwo na heo broti ino to ni akuhota cira muthuri ndari kahi ugo no ari adoptwo heo broti iriko ino haya riu ri riria ando maramenyire ri ni mara mugarukire na ni atengerete ana ari wa gutemako areba gifio tondu ni mamui tondu we athomithĩtie na makara tondu wa mbere matiguithanagia matiamwendaga no athomithĩtie na makara ni baba wao gucina makara tondu kuu kwa gwithĩ na mũru ni kuria kundu kwiriwa riu we riria andikirwo wĩra ri ndathomithirie ria riu mena ngiraji nake makona ngiraji nake to baba ni mugunda engithia thomithio uyu ungi umubuatĩte riu eragwo mugunda wake ni uriku uria ungi riu haha athite akahenania ati nie ndirenda kumuraga angĩkorwo niguo mekaga akathie akaheana ndeto nyingĩ riu tondu no mũndũ wao rĩrĩa niĩ ndĩrĩ o mũgĩkũyũ rĩ matingĩkĩnyenda ndeto icio nĩ maracinyitĩte amwe a bamĩrĩ ti othe riu ningĩ nĩ magarũrũkĩte ona ũngĩ nĩ ahũrĩire thimũ rũcinĩ maundu ni maingi tugikwa tukiaria reke tukinye hau tondu wa mathaa no tugakiuka ngai akuhe thayo na ni makwagira na mundu urikire hau kwenda ukora tumuteithia no akora tumuteithia na njira imwe kana iria ingi nigetha ngoro yake igikihorere. Thank you muno makiria ni gutuhe ndagika ciaku. Nie njitagwo Tipolem Favored kuma kwa Gikeno TV na muruna wakwa Mombis akiri hau uguo kamera-ini. Turigane muthenya ungi na namba ya mutumia uyu niyo ikiri hau uguo screen-ini yaku. Wani ni wake. Bye bye.